Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kũndũ guothe tondũ Ndakwĩra. andũ mahana o kuoneka rũgongo ndũhana kuoneka. Ĩ biũ. Rĩu rĩ, Tarĩ kĩ ũrandora ũgatheka ma. Ngai. ndĩreciria Seriously. tondũ Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo. Harĩa hothe ũranjĩrorera, ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV ngĩthiĩ na mbere na morutani ma kiugo kĩa Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye-opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib-cracking comedy and more. Tondũ rĩu rĩ, ethaga o PR mũndũ ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court. Nĩguo. Nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo nguo. Nĩkĩ? Atĩ tondũ nĩ gakoragwo Kenjaga. Gakoragwo karĩ kinui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya, mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana. Ĩ. Nakuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Nĩguo. Koguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ. Tũtikũhitha. Nĩguo. Tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Nĩma. Na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie Ĩ. we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ. Rĩu twekĩre kĩondo-inĩ kĩmwe. Nĩguo. Maũndũ magacĩre na moke wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kũndũ guothe tondũ Ndakwĩra. andũ mahana o kuoneka rũgongo. Wow, a very, very wonderful good morning, a nice Monday, a good week. Twaheo nĩ Jehova Ngai na atũkinyanĩria nĩ tondũ wa wĩhokeku wake after a very long weekend. Ngakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ngakwĩra karibu sana gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Niĩ njĩtagwo Shukũ wa Kamila na nĩ ndagĩũka ngenete mũno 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 nĩ tondũ wa kũmenya atĩ ti hinya, ti ũhoti, ona ti ũgĩ wakwa niĩ mwene gũkorwo ndĩho mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa nawe ngĩũĩ atĩ ti hinya na ti ũhoti waku we mwene gũkorwo ho wĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ hinya na ũhoti wa Jehova Ngai, na nĩkĩo wagĩũka gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Ona niĩ nĩkĩo njũkire, nĩ tondũ nĩ kũmenya tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nyita andũ erĩ atatũ ũgeni thĩinĩ wa broadcast ya Riri Mwerũ ũrĩa gũkagĩra mũthenya wa Monday ciahanda thaa 4 cia kĩroko, na nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na mũgeni witũ, mũndũ ũgwĩtwo Shiro Joyce, nĩ arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na karũgano karĩa twakinyirie. Na ngũririkanio hanini, ngũcokie na harĩa thutha. Shiro arĩ married, akĩte ũhiki wa kanitha, ũhiki warĩ mũnene mũno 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 mũno, na tũgĩgĩtigĩrĩra atĩ he hĩndĩ akoragwo akĩrũmia mbĩ irio, no mbĩ ĩgakĩona no wana nĩ matharau, agagĩkorwo agĩkĩmĩtreat na ĩgakĩona no wana kũringana nake. Na twagĩkinyirie handũ ndakĩmũragia kana hihi irio nĩ ekũrĩa cia kĩroho na cia kĩmwĩrĩ ciothe wega ĩ, kana onacio igũkorwo irĩ treat ya matharau after kuma honeymoon na gũkorwo akĩrealize atĩ we nĩ young gũkĩra mũthuri ũrĩa wakĩmũhikĩtie. Hau no twakinyirie rũgano rwitũ. Ndenda tũkorwo tũkĩhoya nĩgetha ngĩcokereria ndĩmũnyite ũgeni na ndĩkĩmwĩre karibu thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa mũno, we ũtũraga igũrũ matu-inĩ, we ũtagarũrũkaga. We ũtagacenjia na ũtagathiĩ na maũndũ na mĩthiĩre ya majira marĩa ithuĩ tuonaga na maitho. Tondũ we wĩ ndũire na ngũtũra njugaga ũguo nĩ tondũ ona Musa ũramwĩrire we wĩ ndũire na ndũkagarũrũka tondũ we wĩ Ngai. Maũndũ nĩ macenjagia we ndũgacenjia, mahinda nĩ macenjagia no we ndũrĩ wacenjia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri Mwerũ nĩ twakũnyita ũgeni we na roho waku mũtheru nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku gũkorwo ho gwaku nĩkuo twathaithana. Thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Riri Mwerũ tũkĩarĩria mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya, mũndũ ũrĩtwo nĩ thayũ, mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rũgano rũrũ rwa Shiro mwathani ndagũthaitha rũkorwo rwĩna impact thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, thĩinĩ wa ngoro nyingĩ, ona thĩinĩ wa andũ arĩa morĩtwo nĩ mwĩhoko. Ngai witũ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ngũthaithagĩra o ũndũ ũmwe tu kĩgongona tabarĩra ĩno tu ĩhe o mũndũ ũmwe tu mwĩhoko ũcio werekeire gũthira na kũninwo nĩ thĩ nĩ tondũ wa tha na ũtugi waku. Ndagũthaitha ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ kĩndũ gĩothe tũngĩaria haha twĩna Shiro gũkorwo ho gwaku nĩ kwa bata mũno. Jehova Ngai, roho waku mũtheru arĩ mwarimũ ũrĩa mwega. Ririkana mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya arorathimwo nĩwe, aroĩkwo wega nĩwe ũcio ũkinyĩte mũico rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tuĩka kĩambĩrĩria gĩake thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo kũhoya rĩu ningĩ gũcokia ngatho. Amen, amen and amen. Mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, reke tuge amen nĩ tondũ ngwĩraga kuga amen nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Reke na gĩtĩo kĩnene ngorwo ngĩnyita ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Shiro. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro, good morning. Good morning. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Kuma kwĩrĩgana? Ĩĩ, kwagĩrĩte mũno. Ĩĩ, na tũgacokeria Ngai ngatho. Amen. Ĩĩ. Karibu sana once again. Thank you so Na nĩ thengio na nĩ gwĩtĩkĩra gũcoka Ĩĩ. tondũ nĩ ũngĩgĩtuĩkire busy. It's true. But nĩ watuĩka available. Yeah. God bless you. Ĩĩ, na niĩ nĩ ndakena mũno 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 tondũ gũgĩũka na gũgĩtwo rĩngĩ nĩ wĩtagwo kawaida. Ona nĩ kĩama nĩgetha ũrĩkie karũgano Oh, gaka yes. nĩgetha tũhonie ihiko Ĩĩ. na tũhonie ngoro cia andũ arĩa It's morĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. It's true. Tũgĩthiĩ kũhĩtũkĩra kamera ĩrĩa no tũgĩcokere marĩtwa tũmenye kana noguo kana nĩ ũracenjirie. Mwathani agocwo mwĩroreri wa Sky Cable TV. Amen. Ha marĩtwa makwa no Josephine Wanjiru, Shiro Joyce rwĩmbo rwa ũcani. Nĩ nyendete Jesu nĩ ũndũ wa kũndua mwana wake na kũnjohera mehia makwa. Amen. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo nawe hau mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũkĩmenye maũndũ marĩa matũkoraga na Ngai agatũmĩrĩria nĩ tondũ nĩ mũhei hinya andũ arĩa matakoragwo na hinya. Amen. Oh yes. Thank you once again nĩ ũndũ wa gũka. Welcome. Na ndirikanie mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya atĩ nĩ wega ũririkane gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ ya Sky Cable TV Kenya. We ũratwĩrorera angĩkorwo nĩ hĩndĩ yaku ya mbere gũkũ wĩ mũciĩ wĩ igue wĩ harĩa hagĩrĩire, sit down and relax, ũcoke ũ like page itũ na ũ follow nĩgetha every link ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩikio gwa Sky Cable TV Kenya ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. Ngũririkanie o wega atĩ nĩ tũthiaga makanitha-inĩ gũkorwo tũgĩka streaming live, koguo ũngĩkorwo wĩna igongona kanitha-inĩ no ũtũnyite ũgeni, na no twĩkaga maũndũ ma kuoya video tũgakuoera igongona rĩaku rĩothe video, arĩ ũhiki, arĩ ũthoni, arĩ mathiko, na tũgacoka tũgakũhe top up ya streaming live gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Koguo nĩ wega ũgagĩkorwo ũgĩtwarĩria ũgĩkorwo wĩna ũndũ o wothe ũngĩbatara tũkorwo tũgĩteithania, na Ngai nĩ egũkorwo agĩkũrathima. Nyita andũ aingĩ ũgeni nĩgetha makorwo magĩũka kũhonio ngoro ciao na riri mwerũ ũkorwo ũkĩgĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro, Oh yes. twarĩ na karũgano mũthenya wa Monday and it was a big history na tũtiamĩrĩkirie. Yeah, sure. About your marriage, ũrĩa kwagĩire na thĩna, kĩrĩa gĩatũmire ũkinye handũ mũtigane na mũthuri after gwĩka ũhiki warĩ mũnene. Sure. Na twakinyire handũ twatigĩrĩire atĩ nĩ warĩ nĩ wamũheaga irio e nyũmba nginya ũkarĩra maithori ũkĩmũthaithaga Bibilia no ndangĩona tarĩ ũndũ. Na gwĩkorwo gwĩ kũritũ mũno Mũno. Nĩkĩo rĩu nginya ũmũthĩ ũgwakinyire ũrĩa gwathire. No he kĩũria twatigĩte pending, na kĩũria kĩu nĩ gĩa bata mũno tondũ njiguaga kwĩ andũ nginya mahũragwo mbara ya heho, especially mũtumia. Rĩngĩ rĩngĩ wagĩkora mwĩrĩ waku wĩna ũrugarĩ, Rĩngĩ ũgakora nake mũthuri rĩngĩ mwĩrĩ wake wĩna ũrugarĩ, but nĩ arahũrwo mbara yayo tondũ maũndũ marĩa abatiĩ gwĩka thĩinĩ wa gĩtanda, these things I just speak them blankly, tondũ ti maũndũ ma gũtinda tũkĩhitha. Ah, maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo me ma mũthuri, ngwatanĩro ya mũthuri na mũtumia, ũgakora ĩna mbara yayo tondũ for one ndũratuĩka satisfied, rĩngĩ ĩngĩ nĩ matharau. Hau nĩho twakinyirie karũgano, nĩ ndĩrenda tũcoke nĩgetha tũke tũcoke tũthiĩte ũguo. Yes. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, Cikũ witũ, kĩhiko rĩ, necessarily to nginya gĩkorwo nĩ ũrĩrĩ, but that ĩyo nĩyo ĩkoragwo the most important part of marriage. It's the biggest covenant. Exactly. Ĩyo nĩyo. Nĩwe connectaga maũndũ mothe. Ĩĩ, tondũ nĩgetha ũndinie ndakorirwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, Cikũ, niĩ ndirĩ kĩndũ ndakaga, he irio. Njuĩrĩ ya goro. Njuĩrĩ ya kila kitu kĩrĩa ũkwenda nĩwonaga, but ndeyũragia atĩrĩrĩ, niĩ ngĩthiĩ gwakwa, that one ũcio arĩ mũthuri wakwa, ndirĩ na kĩndũ ndagaga. Koguo niĩ nĩ ndĩngĩahotire gwĩtwara salon ndĩtumithie njuĩrĩ, nĩ ndĩngĩahotire ona kwĩkĩra maũndũ mangĩ maingĩ, but you see now Kĩrĩa gĩagũtwarĩte. Kĩrĩa kĩandwaraga rĩ, nĩ wendo na companionship, no nĩ yagire. So what was I expected to do? Koguo na ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndageririe na atumia arĩa marathikĩrĩria, rĩngĩ nĩ mũirĩtu ũrahikire just another day, ndũgakue ngoro. Maybe your husband no ahote kũgarũrũka, giginyana tu, geria kũgiginyana nake. Maybe as time goes nĩ agũcenjia. No ningĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona ũkĩgeragia tu kũmĩrĩria rĩ, kageria nginya ona kwaria nake, mũikarie thĩ, ũmwĩre atĩrĩrĩ, "Sweetie, hapa na hapa hakuendi poa." Marĩtwa mau mathirire? Hihi matirĩ mathira. Oh, No ĩ- makiuga athirire. Nona waga kũmwĩta, Cikũ, egũthiĩ handũ hangĩ na ma nĩ egwĩtwo netwo. Nĩ wona rũkũngũ. Nĩworwo. Koguo kaba wĩringĩrĩrie. Wĩringĩrĩ, mwĩte sweet, mwĩte babe, macebaringa, ũmwĩte marĩtwa macio, tondũ marĩtwa macio makoragwo me ma bata mũno kĩhiko-inĩ. Tiga gwĩta na we, niĩ ndetagwo we, kana ona to nginya wĩtwo. Rĩu we wetwo we nĩ gwĩtĩka babe, nĩ ũgwĩtana babe? Ĩhĩ, ndigwĩtana. Tondũ onawe wĩtirwo we. Ona ndũgwĩtana, tondũ no ũkorwo rĩngĩ nĩ kĩndũ ũrakĩũrio, Cikũ, ũkũrio kĩna kĩha kĩna kĩha, no nawe ma ũrakua kũu na babe na sweet na honey na Nĩ wendo. All that, ĩĩ, nĩ wendo kũingĩha, because me, I was so much, ndarĩ nĩ nderutĩte kwĩruta ngoro, mwĩrĩ na meciria, Cikũ, nĩgetha ngĩake. Kwenda. Yeah, exactly. Na no nĩ nguga atĩrĩrĩ, still kwĩna andũ maugaga, "Me, I don't believe in love," sijui nini nini. Ona nĩ noguo ndĩraugaga na hau gabere, but what I would say, ta rũmĩrĩra Ngai biũ na wone nĩ ũkũ heal. As time goes, you will heal na nĩ ũkũ believe in love, because love is true. Yeah. Okay. Ah, nĩ wa rĩu nĩ wagĩkinya hau, what will happen? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa hakinyire hau nĩ gwagĩthũkire, tondũ rĩu mũtumia hĩndĩ ĩrĩa aga gũtuĩka satisfied nĩ anegenaga mũno. Ĩ, no nginya. Ĩ, tondũ ndũkũnegena na gĩthũri, no nĩ ũkũgeria kwĩyũria ciũria, ũrigagwo atĩrĩrĩ, "What's happening, sweetie? Ni nini mbaya? Ni nini hai happen? Ni nini hai happen?" No reke tuge atĩrĩrĩ, tũtigũtuĩra mũndũ cira, no ũkorwo nĩ ageragia his best. Ĩ, tũtigũtuĩra mũndũ cira. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũcio ona ndwarĩ kĩu ona gĩtiarĩ ũndũ mũiganu wa kuga atĩ rĩu nĩ nda leave my marriage. No maũndũ marĩa mokire mena kaũndũ kau nĩmo- Package ĩyo. Exactly, the package, nĩmo matũmire ngaremwo nĩ gũikara na mũthuri. Ĩĩ. Marĩ marĩkũ? Marĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ mũndũ nĩ athire, nĩ agĩthire, nĩ agĩikarire na kũu, ndagũka, na ona wakĩũria kĩũria nĩ kĩ no rũhĩ. Ĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Ũroria wĩtaũ. Ũroria wĩtaũ. Nĩ ũkwenda gũtuĩria hihi ũmenye athiĩ kũ? Aca, ndingĩatuĩrire, tondũ nĩ twakipaga kwĩrwo atĩrĩrĩ, wona wenda mũciĩ waku ũikare wega, Tiga gũtinda tiga ũgĩkinyĩra gũtuĩria mũthuri. Mũthuri waku. No rĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩturwo mũno, tondũ ĩ mũndũ mani aragĩthiĩ nginya babu na thimũ, kana rĩngĩ thimũ yahũrwo rĩngĩ mwĩ nyũmba rĩ, akauma na hau nja kuoya. You see, nĩ kũgĩa na that suspense. He ngiuga ĩ rĩu ona tondũ tũkĩragwo mũndũ ndagatuĩrie, anga kaba ndĩkĩmenye o tene, tondũ na nĩ ndagĩkorire tũmaũndũ tũingĩ we, tũingĩ, ĩ, tũingĩ tũtangĩtinda Tũkĩaria haha kũmaria haha, maũndũ matũmire njigue Ndikũhota. Ĩ, na rĩu the moment kwathire ũguo na ngĩkĩmenya mĩtugo ya mũndũ and all that, niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, ndangĩendire ngorwo ngĩina kana ona ngorwo ngĩruta wĩra. So niĩ nĩ ndakorirwo na thĩna mũingĩ mũno because I was a housewife. Rĩu rĩrĩa harĩa ndathire ngĩigĩra, ngĩhota ngĩmanage kwĩigĩra niĩ mwene wĩra, ngĩnina mĩeri 3 akiuga ndigane na wĩra, atĩ nĩ ngwendwo na kũu nja, you see. And as a Insecurity. Insecurity, na ndĩna ta mũtumia noguo ndekire ni, I just ngĩtiga wĩra, ngĩhinga wĩra because of the insecurities. Ngiuga atĩrĩrĩ, reke njage kĩhiko ĩ, akathiĩ na kũu we. Ndaigĩte andũ harĩa na nyuki nĩ moĩ harĩa stage ya matanya, ndaigĩte nduka, ndendagia yogurts, those things, yogurts, juices, gatuka wega, thiaga wega Kega, mũno. But now the insecurities, na nĩ ũkĩũĩ rĩu nduka ndũrĩkĩgiria andũ moke makĩnyue makĩrĩaga, you see. But now rĩu nĩ ũgũthiĩ kuga ng'ani okaga haku kũnyua cai nĩkĩ, ng'ani okaga haku kũrĩa nĩ ũndũ wa kĩ, you see. So rĩu insecurity icio nĩcio cigĩrehe mathĩna maingĩ mũno, matharaũ, mũndũ gũkwaragĩria ũru, mũndũ kwaga gũkwarĩria, because I can remember kwĩ hĩndĩ ndaikarire for one month and maybe 2 weeks tutakwaranĩria, and you are in the same house, yeah. What? Nona rĩu nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na ũrĩa kwĩna maũndũ maingĩ thukũ ici rĩ, what arethugunda atĩa? Wamwarĩria nini mbaya. Ndarakwarĩria. Hakuna. That was the answer, that's all. Cigathirĩra hau. Wĩta mũndũ nĩ ũkũigua atĩrĩrĩ, rĩu maumĩrĩra mũndũ ũyũ megũkorwo meki, yeah. Na njũrie, hĩndĩ ĩno ũrathirĩra maya mothe, nĩ ũgũkorwo hihi wagĩa kana kana bado? Ĩĩ, nĩ ndakorirwo ndagĩa kana, na ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, Shiko. It was not easy. Ĩĩ, tondũ nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ kwanja nĩ nda twarĩ na rarĩ kina Mungai Mũrĩngĩ Saseni, nilikuwa secretary wao wa parish ya inaitwa Wagonderu Parish. Ndarĩ secretary wao wa youth. So there was a time ndirikanaga na nĩ ndathiaga gũtongoria kĩgongona. It was on a Sunday. Mũthuri okire on Saturday, aingĩrire kwĩ kĩndũ thaa 8, na rĩu niĩ na twana twakwa haha. So aingĩra thaa icio aingĩrire, rĩu ngiuga rĩu ĩ, niĩ ndiũĩ kwĩra mũndũ na thĩna. Ngĩmwĩra, "Kai sweetheart, saa hii umekuja late." He ngĩrwo rĩu we niĩ nĩ ndacererwo, ndirarega, no nĩwe ndũrĩ na right ya kũnjũria kũrĩa nyuma. Ngĩmwĩra niĩ ndinakena na ndinaigua wega. Akĩnjĩra, "Nĩ sawa, ndũnakena na ndũnaigua wega, no ũndũ ũrĩa ngũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ndũrakarĩte, nĩ Nĩ ũkũrakaranga." ũkũrakaranga. Ĩĩ, nĩ ndarakarire mũno, Shiko, ndarakarire. Ĩyo to nĩ kali. Na ndũrera ũguo ndĩrakwĩra. Nĩ ndĩramenya nĩ ũkũrakaranga. Ndũrakarĩte, nĩ ũkũrakaranga, you see. Ngĩigua ũru mũno, ngĩrigwo, kai, what is this? Ngiuga, "Ah, reke niĩ tulie na ndikwaria maũndũ maingĩ and all that." In the morning okĩra njũririe atĩrĩrĩ, "Mbeca cia gũthiĩ kwanyu nĩ mbeca cigana?" Yeah, "How much do you want to go home?" Back to your parents. Yeah, exactly. Na mandakwĩra, Shiko, wendo nĩ mũru. Ndiathire, aliniachia hapo. Nĩ ũkũmwĩra bĩa? Ĩĩ, nĩ ndingĩmwĩra, no ũmwĩra akĩũĩ gwitũ na nĩoĩ mbeca iria cibatiĩ gũthiĩ. Mbeca cia gũthiĩ kwanyu nĩ mbeca Rĩu cigana? gĩtũmi gĩa gũkwĩra ũthiĩ kwanyu kana gũkũria mbeca Nĩ cia tondũ- kwanyu nĩ tondũ nĩ Ĩĩ, nĩ ũkatũkĩirwo. Tondũ nĩ ũkacereirwo. Na nĩ waria. Na nĩ waria. Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo nderire airĩtu atĩrĩrĩ, we wona mũthuri waku, as in mwanake ũrĩa mwĩnake, kwĩna kaũndũ areka, tiga gwĩbundithia gũkiraga, just talk out, speak it out, nĩgetha kamenyaga ndendete ũũ na ndiendete ũũ. Tondũ the moment wanjĩrĩria gũkira, rĩrĩa mũkaingĩra ho ũcoke wanjĩrĩrie kwaria, it will be a problem. Ĩĩ, koguo niĩ mbeca iria atigire rĩ, ndiathire mũciĩ. Ndahũrĩire best couple, ngĩmera niĩ gwathiĩ ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, na ndorio bĩa nĩ mbeca cigana. Hĩndĩ ĩyo ndĩrĩte, Ciko, ĩĩ, ona ndiranyitĩka nĩ kũrĩra. Best couple makĩnjĩra, "No, don't go home, ndũkainũke. Kĩhiko mũndũ nĩ gũkirĩrĩria akiragĩrĩria cirũ." Na ngĩkiuga nĩ sawa, nĩ ngũkirĩrĩria na Jesu atigwo arĩ o mwathani. Ngĩkirĩria, ngĩoya mbeca icio, ngĩthiĩ nacio kanitha-inĩ. Ĩĩ, ndathire nacio kanitha-inĩ, ngĩra Ngai, "Mwathani, rũrũ nĩ ruo, ĩno nĩ bĩa yakwa Ya ya kũinũka. kũingatwo. Ngai, nĩ ndakũnengera. Ĩĩ, ndakũhoya Ũkĩruta igongona kwa Ngai. Ĩĩ, ngĩonekana maũndũ nĩ megũkĩagĩra, but oi, Gũtiacenjirie. No, no. Nĩ egũcoka kana ningĩ rĩu egũthiĩ ambe athiĩ wiki? Aca, actually twacemanirie nyũmba rĩu mũthenya ũcio nĩguo anjĩrĩirie rĩu kũhana rĩu niĩ kwaria. Tondũ Akĩnjũria ũrathiĩ. Ĩĩ, rĩu ndarigagwo rĩu nguco akũnjũria atĩa, tũkwambanĩrĩria atĩa, no nĩ anjũria, "Iya, ndũnathiĩ?" Onawe ũkĩrĩ ngũkũma angĩkorwo nĩ ũkũregera. Ti wendo, nĩ ũrenda gwaka kĩhiko gĩkĩ na nĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu andũ mekwanjĩrĩria kuga atĩa. Nĩ ndanjĩrĩirie kũrwara mũno mũno mũno, in a way that nĩ ndaikaraga ũguo ngagwa ndĩ nyika ngerũnda, without knowing nĩ tondũ wa depression ĩrĩa yambĩrĩirie kũnyingĩra. Na pressure. Rĩmwe nĩ ngũtinda nyũmba ngĩrĩra ndĩ nyika. You see, pressure ĩkĩambĩrĩria kũhaica, tũtũ nĩ twana, rĩu ruo rũu wĩna ruo cikũ ũkarigwo, where will I start? Andũ nĩ ũndũ ũrĩa, rekei ndĩmwĩre, ũmakagia andũ aingĩ thĩinĩ wa ihiko nĩ maũndũ marĩa andũ mekuga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu wĩkire ũhiki, rĩu ningĩ rĩu nĩwe ũcio andũ mekwambĩrĩria kuga atĩa. Nĩ ndirikanaga hena kairĩtu mũrata wakwa etagwo Lucy Kinyua, ndiũĩ kana nĩ aingĩrĩte no nĩ egũka. Lucy Kinyua, nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra, "Niĩ Lucy, niĩ mama thĩna marĩa ndĩnamo." Lucy akĩnjĩra, "Shiro, ĩka atĩrĩrĩ, tondũ nĩ andũ ũretigĩra rĩ, ũka mũciĩ gwakwa." Ngĩmwĩra, "Rĩu Lucy, ndoka arabu?" Akĩnjĩra, "We ũka nĩgetha twarangie," because onake nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno. Ngĩkĩmwĩra, "It's okay, I will come." Niĩ ngĩthiĩ tũgĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twahanire ta twamba gũtigana rĩ, nĩtwambĩte gũtigana rĩa mbere, ngĩkiuma na twana twakwa na mũndũ wakwa wa wĩra, ngĩthiĩ mũciĩ, ndamatigire kũu na niĩ ngĩthiĩ kwa Lucy. Ndirikanaga wiki ya kerĩ kwa Lucy ndathire, ngĩenderea Lucy athiĩ wĩra, niĩ ngiuga rĩu niĩ nĩ kwĩyũraga cikũ. Ĩĩ, tondũ rĩu ũrona gĩconoko, nĩ ũrona gĩconoko because your expectation na nĩ rekei ndĩmwĩre, expectation ici tũingĩraga nacio maũndũ-inĩ nĩ citũrehagĩra thĩna mũingĩ mũno. Expectation ciakwa ciarĩ rĩu basi, rĩu niĩ nĩ ũguo ndĩ settled, rĩu gũtirĩ gũcoka na thutha, rĩu ningĩ maya nĩ maũndũ cikũ. Mũndũ ũrĩa weciragia nĩ agakwenda ndanakwenda, na nĩ ũrona for sure it cannot work, because me, when I started seeing that, I knew very well this won't work, ona kana nĩ kĩ weka, kana nĩ atĩa weka, ona kana nĩ mũthiĩ kanitha-inĩ, kana nĩ kĩ, na nĩ ũrageria kwaria na mũndũ ũcio, but he is not changing. So niĩ rĩu nĩ nda ndĩ kwa Lucy nĩ ndaugire rĩu me I will niĩ nĩ ngwĩ niĩ I won't live anymore, and I called my brother, ngĩmwĩra rĩu Dennis, etagwo Deno, "Hi dear, I love you so much, you are my daddy for now," because daddy yatũtigire. Deno nĩ arũgama kanya-inĩ kau. Ngĩmwĩra rĩu Dennis, ona ndiamũhũrire, ndĩ ndahotaga kwaria nĩ ũrĩa Kũrĩra na kũrĩra ruo. Ndarigaga rĩu ndaigua mimi I don't want to live anymore. Ngĩkĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra rĩu Deno, we just take care of the children, me I won't be able to live again. Ũrenda kwĩyũraga? Ĩĩ, rĩu ndaugĩte mi nao rĩu niĩ ah, ah. Nake Deno kumbe na namba ya Lucy. Rĩu Deno nake ahũrĩire Lucy, nake Lucy rĩu nake nĩ wĩ ũcio akĩnjĩra, "Reke ngwĩre, ũcio ũrimũ ũrĩ naguo Tiga. wana ũcio ũrenda gwĩka, just think about your children. Nĩ sawa nĩ ũgũkiuga ũkue thaa ici na ciana nĩ igũkĩrorwo thaa ici. What of mahinda marĩũkaga? Marĩragwo mamu wao athire kũ? Marĩragwo mamu wao akuire nĩkĩ? Leave alone the children, ta wĩcirie ũhoro wa mamu wanyu ona arĩa mũciaranĩirwo nao. Ciro tatiga kĩrĩa meciria macio wĩ namo ĩ, sit down, pray na wĩtĩkie Ngai atĩ nĩ agũgwĩka maũndũ mega." Koguo niĩ nĩ nda nĩ ũrahota nginya kũhoya. Nĩ ruo. Ngĩmera rĩu niĩ no mũhoire, no nĩ ndaiguaga me I don't want to live anymore. Na reke ngwĩre, pressure ĩno ndĩarĩ atĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa kũgerera after. Pressure ĩno yarĩ niĩ nĩ ndainvestire na kĩhiko, mbeca ciakwa ciothe nĩ ndaikĩrire kĩhiko-inĩ, wendo wakwa wothe nĩ ndekĩrire kĩhiko-inĩ. Ici nĩ ciana, nĩ mwatigana, aya nĩ andũ. Koguo ona rĩrĩa ũreka kĩhiko no ũkũ invest thĩinĩ wa tũbeca tũrĩa Mũndũ ndagĩkoragwo na tũbeca twake. Ũgakĩruta nĩ ũndũ wa ũhiki. Ũgakĩruta nĩ ũndũ wa kĩhiko. You have become one, so you will nĩ mũgũtukania na nĩgetha mũgĩcituĩke Mũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Yeah. Pole sana. It happens, na Ngai witũ akĩrĩ o mwega, na ngwĩciria ndĩrenda tũkorwo tũgĩteng'era mũno tondũ ndĩrenda nĩgetha ũhote gũtwĩra atĩrĩrĩ, how have you survived after now leaving your marriage? Wekĩte ũhiki, nĩkĩ kĩu gĩakũheire hinya ũcio? Tondũ njiguaga andũ aingĩ maigaga, "Niĩ ngũikara kuo nĩ ũndũ wa ciana, ngũikara kuo nĩ ũndũ wa ũhiki ũrĩa twekire," and ndĩrenda tũcoke nĩgetha tũke hau. Kenya mbe ndambũre andũ aya makoretwo magĩkĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo. Mũndũ gwĩtwo Rachel wa Paul, we wĩ wa Shiro ũtamumaga ikuhĩ, thank you sana for coming. Mũndũ gwĩtwo Blessed You nĩ ũrakiuga Ann Kariuki Gĩkombe. Thank you sana. Samuel Bogo, Bogoro arakiuga iyo, okay, I don't understand this, iyo job nĩ nako rĩu. Mũndũ ũgwĩtwo Damshe mwarĩ wa Ndũng'ũ, thank you mũno mũno mũno, ndakũna wĩ mĩtambo-inĩ. Rocho Pola ũragĩtwĩra good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Recho ũrakiuga hi Shiko and Shiro, tũgakwĩra hi. Blessed Uni, nimekuona mama, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo John Tan Kinya aragĩtwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mawifa Chuma akĩnja e mĩtambo-inĩ, akĩnja hi Shiko, ngakwĩra hi, agakiuga mko smart sana, tunasema ni asante. Mũndũ ũgwĩtwo Irene Gesheha, asante, urakija mitambo-inĩ. Masi Mariga, pia we pia uko kwa mitambo, raiga ndani kabisa, asante sana Masi, uraiga na mũrĩ athaka mũno, thank you mũno, we give all the glory to God. Mũndũ ũgwĩtwo Minister Winnie Blessing, asante sana, nimekuona. Mũndũ ũgwĩtwo Smart Masharia, niko ndani, asante, nimekuona. Mũndũ ũgwĩtwo yu nĩ thank you mũno mũno mũno. Shiko Kamitha, mwĩkuo mũno, thengio, tugacokia ngatho kũrĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Yuni akĩnja maici, Blessed wa Kikuyu, Ani Kĩarie, Ansara wa Maitha, Kĩnuthia, Ani Ngigĩ, othe makorwo makĩingĩra mĩtambo-inĩ. Sami wa Diamond Achievers pia aingie kwa mitambo. Mũndũ ũgwĩtwo Pauline Kaso, nawe pia uko kwa mitambo. Mũndũ ũgwĩtwo yu nĩ thengio mũno akĩta. Mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Ani Nyagoa, pia uko kwa mitambo, ũrakĩra you nĩ blessed, together as one. Mũndũ ũgwĩtwo Rusia Duta, onaenda kuona no akĩingĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya Sky Cable TV Kenya, na no wega tũthiĩ na mbere na gũshare broadcast ĩno nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteka, tondũ tũthiĩte na mbere kwarĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo na mũndũ ũgwĩtwo Shiro. Mũndũ ũgwĩtwo Damshan atĩrĩ atĩrĩrĩ, ndĩraririkana ndĩ Rũirũ. Berry, mũndũ ũgwĩtwo Mary Johnson, ona pia uko kwa mitambo, asante sana. Na mũndũ ũgwĩtwo Miroro wa Kang'ara, ona nĩ ngũkuonete mĩtambo-inĩ, Ngai wa muoyo akũrathime mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro na mũndũ ũgwĩtwo Aninyongea, pia we uko kwa mitambo, asante. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya, tũgũcukũ wa Kamila, tabarĩra nĩ Riri Mwerũ, na tũna mũndũ ũgwĩtwo Shiro Joitha, thutha wa thabarĩ yake ya kĩhiko gũkorwo ĩkĩrĩ na ũritũ na ĩkĩrĩ na mathĩna, harĩa agĩkinyirie na harĩa akinyĩte ũmũthĩ ũyũ, ahotithĩtio nĩ Jehova Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro, Oh yes. nĩ wauma rĩu, nĩ wauma kĩhiko biũ, kana nĩ warĩkia rĩu kũ-decide, ũgwĩka atĩa nĩgetha ũ-decide ndikwĩyũraga? Okay, nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkoragwo na pillars, andũ arĩa ũmenyaga atĩ these people can really encourage me, tondũ kũrĩ ona andũ makũragaga ngoro mangĩkũria ngai ici kũrĩuma rĩu warĩ tiga kĩhiko nĩ ũndũ wa kĩ. One. Na ithuĩ matũragaga andũ ngoro, rekei tũtigage kũmoraga ngoro, tondũ rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ ũndũ wĩ ruo ta gũtigana na kĩhiko. Nĩ ti Kwanja ũndũ. Wĩkĩte ũhiki. Kwanja wĩ ona to ũhiki cikũ, nginya ona andũ arĩa mathire ũguo na ndũnauma wĩ wika, uma na ciana igĩrĩ. It's not a joke, it's not a joke. Na ũngĩkora mũtumia wothe woya magũrũ auma gwake, ena gĩtũmi. Just know there is a reason. Hatirĩ mũtumia ũngĩikara ũguo ecirie rĩu cikũ mũthĩ ũyũ, tondũ wĩ single mother, atĩ wĩcirie rĩu niĩ I don't want to be married anymore. Hatirĩ ona ũmwe. Nĩguo. Ona ũmwe. Hakoragwo na ũndũ ũrũmĩrĩire ruo rũingĩ mũno, na nĩ ũbataraga Ngai mũnene nĩgetha ũheal. So niĩ nĩ ndakĩ nĩ twakĩaririe na my brother fears God and he is prayerful, na I have some friends, my auntie and Rose, I love you so much, my mother, my mom. Kwanja nyambe njokerie mam ngatho mũno, tondũ mam nĩ anyitire na njĩra yarĩ nene mũno. Koguo rĩrĩ rĩu rĩarĩ rĩa mbere hĩndĩ ĩno rĩa kwĩrwo ũhoro wa affair and all that, na nĩ twakĩambire gũkĩmũhe break and tũgĩgĩthiĩ. Hĩndĩ ĩno rĩu ndĩ kwa Lucy, rĩrĩa ndĩrenda kwĩyũraga niĩ rĩu, na ngĩkĩarĩrio na maũndũ macio, ngĩkĩnina na tũgĩkĩhoya and all that, na ndirĩ ndeciria rĩngĩ atĩ no ndĩrute muoyo, nĩ tondũ Ngai witũ nake nĩ atũheaga hinya. So rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakĩikarire, nĩ ndacokire mũciĩ gũkĩrora twana and all that. Ka my son nĩ karĩ na thĩna wa asthma na nĩ gakĩrwarire, and ngĩkiuga rĩu tũgũgĩgatwara thibitarĩ. Tũgĩgĩgatwara kũrĩa Jamii Hospital Karatina, tũgĩgatwara na gagĩgĩkĩra gagĩgĩkoma. Hĩ, nwamenya rĩu kana ka asthma gekĩragwo mĩrukĩ kana ĩkangwa nini. Inhaler. Not necessarily inhaler, kwĩna ĩrĩa nĩ karemetwo biũ nĩ kũhihia. So to nebulization gekagwo nĩ gekĩragwo oxygen, you see. So it was so bad, na nora nĩ tũrahĩtanĩtie na baba wao, so nĩ okire nĩ okire, and I thank even the father in law nĩ tondũ nĩ atũnyitĩrĩire mũno in any way. He have been so supportive. So nĩ twagĩthire, na rĩu rĩrĩa mokire ndangĩithirie, but nĩ akĩonire kũrora ũguo maitho no kuma aumire, ndikĩũĩ meciria make mamwĩrire atĩa. And after that Nĩ agĩthire na rĩu mama agĩkĩinũka and nĩ ahũrire mũtumia wa my brother thimũ, akĩmwĩra, "Mũtikahũrĩre thimũ. Wona mwaremwo nĩ kũrĩha bill ya mwana ũmwe rĩ, endiai ũmwe mũrĩhĩre ũcio ũngĩ." As in, you uuze mtoto mmoja ulipie huyo mwingine. Ĩkarĩ ndũrĩka. You see, na arera ũguo ũ mũtumia wa my brother, and mũtumia wa my brother nĩ athire nake agĩkĩra mam, agĩkĩra mam, na mam nĩ aiguire ruo rũnene mũno, tondũ ĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ mĩega, tondũ rĩu rĩrĩa ũgĩkinyire kwĩra ũguo mũciari ũci, na tondũ agĩkinyagia riboti ĩyo na nĩguo gwakĩgĩire na kagucanio kaigana ũna, na akĩarĩria mamu mĩario ĩtarĩ mĩega. As in, nĩ mũndũ ndangĩaheire mamu witũ gĩtĩo, you see. But reke ngwĩre, Ciku, atumia nĩ tuombirwo, ndiũĩ ũrĩa tuombirwo. Even after all that, nĩ ndacokire. Hĩ? Ĩĩ. Ũgũcoka na njĩra ĩrĩkũ? I went back. How? Nĩ gũka mũciĩ ona after kwarĩria mamu ũru? No, he cannot come. So rĩu we nĩwe wecokia? Ndikuga nĩ ndecokia, because we used to talk and all that, na rĩu father inũ nĩ akĩnjĩrire I would like kuona mwana, and ngĩkĩona rĩu, do I have any choice? No gũtwara. No gũgĩtwara. Gũthiĩ rĩ, nĩ ndaregwo naniĩ. Nĩ father inũ kana nĩ nginya mũthee rĩu? Ona ndarĩ na ũhoro, no rĩu, you see, the parents nĩ marona rĩu ũyũ nĩ kũrarora njĩra na hakuhĩ gũte mũtumia, na rĩu ti mũtumia wa ndinauga hau. I was not the first one. Yeah, you said last time. Actually, I was, I think, the fifth wife. Na nĩ woĩ ũkĩhika we wa gatano? Aca, ndiũĩ. Oh, I you never came knew. to realize Yeah, I later. came to realize later. Yeah. So nĩ gwagĩthire ũguo, na nĩ njiguaga ũru ngoro ngiuga ũguo, to Ngai e matu-inĩ nĩ I loved him. Ĩĩ. Nĩwe wendete kana nĩ kĩhiko? Onake ndiamũthũire, tondũ ndũngĩkiuga wendete kĩhiko na ũrĩa wathiĩ nake kĩhiko-inĩ ndũmwendete. Ĩĩ, nĩ ndamwendete. Koguo that means ndũrĩ warekia. Aca. Thaa ici. Okay, that means ngoro yaku ndĩrĩ yarekereria. Ĩĩ, nĩ yarekereirie. Oh. Iliachi. Tondũ Ndauga ihinda rĩu, that time, hĩndĩ ĩyo, I loved him so much. Ĩĩ. Rĩu nĩ wakiuma rĩu, after rĩu nĩ wacoka? Nĩ ndacoka, agĩkiuga rĩu wa gũthiĩ kũiga wĩra, I think Mombasa. Rĩu nĩ watigwo na ndagĩikara rĩu kwa in-laws. Aya. Yes. Kuwa nĩ wacoka kwĩ mũthuri, we wathiĩ kwĩ baba na maimi? Rĩu na kũrĩa nakuo nĩ endirie indo ciothe, na rĩu nĩ arakĩenda kũ resettle. Ĩndeto. Ĩĩ. Everything, like everything. So rĩu ũgũikara kũrĩ aciari how long? We, nĩ ndaikarangire we. Ĩĩ, warĩ na Grace ĩmwe Tondũ even ona gũtirĩ na nyũmba yakwa gĩcagi, but now we are sleeping in the same house with the mom and the children, the the dad. Children, the dad, everything, it's there. Na ndiarĩ na thĩna because nĩ aciari ndendete, no no mũthĩ ũyũ no ndĩmendete, tondũ ndĩkĩmaciarĩte, ndingĩmathũra. So but it was not easy. Rĩu gũikara for how long rĩu ningĩ nĩgetha ũdecide rĩu? Cikumenya. When will you come to now say enough is enough? Let me tell you, ũndũ ũrĩa wa mbere nĩ atĩrĩ, thĩna ũrĩa ũkoragwo hau rĩ, ona ti atĩ wĩna aciari kana kĩ, but ũmenye kaũndũ ũrenda gwĩka no nginya ũhoe rũtha kũrĩ andũ aigana. Ndĩrakwa korwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Ani Wanjirũ haha Rũirũ, aigaga ndendaga ũrimũ. Akenjĩra, "Ciko, ũrimũ ũcio ndikwenda, Wanjikũ." Ũrahoya rũtha andũ aigana? Atatũ. Ĩĩ, tondũ rĩu ndũngĩgĩka maũndũ maku just like that. Na rĩu nĩ ũndũ wa insecurities, nĩ aremirwo nĩ gũkorwo na mũtumia and all that, ngĩkĩambĩrĩria kuga ona ndikũina, and rĩu ndeto cigĩkinya hau ngĩkĩigua rĩu niĩ nĩ ndageria biũ, na Ngai igũrũ nĩ mũira atĩ nĩ ndageririe, no nĩ ndaremwo, tondũ rĩu maũndũ iũndũ Nĩ ciritũhire. No nawe ũngĩa ndirikanaga mũthenya ũcio ndainũka atĩ my mom ambire nginya kũrĩra, tondũ oragia, "Ngai, ũyũ mwana mwanjokeria ahana atĩ ũyũ nĩ arĩaga?" Ĩĩ. Rĩu nĩ wagĩcoka kwanyu? Rĩu nĩ ndacoka. Reke ngwĩre, nginya nguo Ndwakuire? Ciandimenye kũrĩa ciatwarirwo. Mwathani, ciaku ka nginya cia ciana? Ciakwa. Ehe. Even kinya onaki, even hivi hatirĩ cikũ. Ĩĩ. Na nĩ waikara mĩaka 4. Wacoka scratch. Where will you start? Ũkwambĩrĩria kũ? Wĩra ndũrĩ, nguo ndũrĩ, ndũrĩ onakĩ wĩ nakĩo. Where would you start? Ũngĩambĩrĩria kũ? Takorwo nĩwe. Wanjagia zero. Rĩu niĩ mamu witũ nĩwe aheire hinya, akĩnjĩra, "Ũramakio nĩkĩ?" Ona nĩ harakinyaga wĩyohaga gacuka ũkahũra ĩmwe. Mami anjĩrire, "Ũramakio nĩkĩ? Ũramakio nĩkĩ?" Atĩ nĩ ndacigũrire, augaga nĩ acigũrire rĩu, so ndingĩkiuma. Ndũngĩagire na indo iria agũrire. Karĩ mũndũ mini Reke atĩa? ndĩmwĩre athuri, That's a tũrĩ andũ, atumia nĩ andũ, na nĩ tũkoragwo nginya nĩ ndaigua ũru ngoro, because I can remember ruo rũrĩa ndagereire at that time. Nginya ndũrĩ na riri cikũ, as in nĩ mũndũ ũrenda gũgũcokia thutha, back, ũthiĩ wambĩrĩrie from scratch. Na nũĩ ndũkwambĩrĩirie ta ũrĩa warĩ mũirĩtu. Aca, acoka ũkĩrĩ na twana rĩu. Yeah, na rĩu ĩ, niĩ ndiakĩrĩ at that time ndiarĩ na ũhoti wa gũgĩikara na ciana, and nĩ twakinyire handũ rĩu magĩkiuga nao tũgũikara na ciana, mumwe wa gũkaga gũcigĩithia. Na me I had no problem, tondũ ndikĩrĩ wĩra cikũ, I won't go there with, ngĩkiuga it's okay, it's well. So rĩu nĩ hakinyire handũ mweri wa mbere ũgĩthira, wa kerĩ ũgĩthira, wa gatatũ ũgĩthira, he ngĩona rĩu reke hũre thimũ njũrie hota. Rĩu ngĩkĩhũra thimũ. Ũkũhũrĩra ũ? Ndahũrĩire mam, ngĩmwĩra rĩu nĩ ndĩrenda gũka kuona twana. Akĩnjĩra, "Ithuĩ rĩu twerwo ndũkwamba gũciona, nĩ ũkahũrĩrwo thimũ rĩrĩa ũgoka kũmona." Rĩu nĩ mũthuri waiga? Ĩĩ. Ũguo nĩguo niĩ nderirwo. Nĩ imagine mwaka wa mbere, mweri wa mbere, wa kerĩ, cikũ, wa gatatũ. Hĩndĩ ĩyo ciana cina mĩaka igana? 2, 3. Kambere karĩ na mĩaka 2? 3. 3, gakerĩ 2. Okay. So now nĩ ndaiguire ruo rwarĩ rũnene mũno cikũ, because now without your children for all that Ciana time, wĩciarĩire. Ciana ũkuĩte, ũkagerera maruo ma maũndũ maingĩ nacio, and you can't even be allowed to see them. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩkorirwo ndona wĩra, na thank you so much for everyone who supported me emotionally, tondũ nĩ ndaiguĩte like you ũrĩ wayaga ũkĩyaga. I know. Ĩĩ. I've been there. Na njarĩrie mũndũ ũragerera rĩngĩ ũndũ ta ũcio ndagereire, ndĩmwĩre ndũkeyage. There is still God ũkaga gakwa nona hĩndĩ ĩyo ũkinyĩte mũico, hau nĩho Ngai okaga akakũrehera kĩũndũ. Mũthenya ũmwe Ngai arĩ gwĩkĩra kĩũndũ. Wĩkore. Wĩkore. Sure. So nĩ ndageire ruo rwarĩ rũnene mũno, and nĩ ndaninire mĩeri o 6 itarĩ ndona ciana, 6 months. Ndĩraga, ndarĩaga irio ikahana ituĩkire maĩ. Actually, I was not even able to eat. Ngĩona rĩu nĩ gũthũkire. No, no, the only thing I can do nĩ gũthiĩ gwa children's, na ngĩgĩthiĩ na ngĩkiuga na nĩ ndakĩoire ciana. Nĩ ũra imagine ũgĩthiĩ kũgeithia mwana na ndarakũririkana, because now he was No, too young. He was young, yes. Yeah. Rĩu ararigwo. Warĩu wacoka kũmagira mena mĩaka igana? Rĩu nĩ after 6 months. Ĩĩ, after 6 months rĩu nĩguo ndathire ngĩkĩmoya. Rĩu ningĩ rĩu nĩ kwambĩrĩria ningĩ mũtũrĩre from there. Na ciana rĩu ningĩ. Rĩu na ciana rĩu ningĩ. So I left them with my mom, niĩ ngĩgĩũka nĩgetha ndĩkĩbanga bange. Magĩikara for 4 months. Rĩu nĩwona, yani they are lacking you. Nĩwona wendo ũrĩa wa mũciari, rekei ndĩmwĩre, ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Na angĩkorwo ũreretwo nĩ single mother, rutagĩra mũtumia ũcio ngobia. Koguo nĩ ndagĩũkire ngĩrutaruta kawĩra, nĩ ndonire kawĩra we ngĩrutaruta na ngĩkĩhota gũthiĩ kuoya ciana, na ngĩthiĩ ngĩmoya, and currently I'm with them. Yes, and I'm able to feed them and I'm able to do everything for them, yes. Ana gũkinyĩra rĩ ta rĩu kuoya ciana, have they ever followed you? Ndangĩhota, tondũ rĩu ndakĩrĩ na means cia gũkĩnyita. Ĩĩ, no ĩrĩa kũrigwo, where will I start? You see, ũyũ ndahĩtĩirie no rĩngĩ ũngĩmũria no mũndũ akoragwo na the story ciake, we na the other the story yake, maybe nĩ ugaga nĩ anjĩkire, nĩ anjĩkire, but rĩu ndangĩnyona. He cannot be able to call me, tondũ rĩu agũkĩnyanjĩrĩria kũ, yeah. Wow. Okay, and that was the journey. Yani ĩyo nĩyo yarĩ journey yaku ya kuma kwa mũthuri, mathĩna marĩa wagereire, maruo marĩa wagereire. And the reason for this show, Riri Mwerũ, nĩ kwamba kũmenya karũgano kau gaku, tũkamenya maruo, nĩgetha rĩu tũcoke tũhe mũndũ mwĩhoko. Nĩgetha tũcoke twarĩrie mũndũ like tondũ nĩ kũrĩ andũ, the parents, ta rĩu ũingatwo kana rĩu ũguo wateirwo na ciana, kũrĩa wainũka ũkore your mom, your relatives, they are not even ready to welcome you. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, Cikũ, ta korwo hĩndĩ ĩyo niĩ rĩu nĩ ndoya ciana rĩ, mamu witũ age gũkorwo e supportive, ingĩathire kũ? Na hĩndĩ ĩyo no Na ũngĩeyũragire. No ũngĩeyũragire, tondũ ũngĩyũraga na ũrage ciana ciaku, because where will you go? Kana rĩngĩ ona ndũrĩ wĩra, titani rĩu rĩngĩ nĩ ndĩngĩagĩũkire na ngerie kwĩgiginyania na ciana. Rĩu njĩra nĩ wainga, nĩ wauma kwa mũthuri, ndũrĩ wĩra na wĩna ciana. Nĩkĩo wonaga andũ aingĩ, never judge someone atĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa areka. Andũ aingĩ ma nĩ maruo maingĩ managerera, tondũ ndũrenda ciana ciaku irare ihũtiĩ. Koguo nĩ ũgũgĩkora nĩ wĩkire kĩũndũ at least ũkĩhote gũbidi ciana ciaku. Yeah, but me, I can thank my mom na njarĩrie ma aciari ma oi aciari. Marĩrie, nĩkĩo twĩ haha. Aciari, oi kairĩtu gaku ona kagerera kĩũndũ ta kĩu, mũnyite ma, tondũ rekei ndĩmwĩre, hatirĩ mũndũ ũngĩenda ũguo, hatirĩ mũndũ ũngĩenda ũguo. Ona ti mũndũ Na wendaga ningĩ gũthiĩ gwake akaima. Hatirĩ mũndũ wendaga. Na ningĩ ndũramenya atĩrĩrĩ, mũirĩtu ũcio waku rũciũ Ngai aka nĩ haramũtwara. Yeah. Tondũ rekei ndĩmwĩre, Ngai nĩ aiguagĩra atumia ta ithuĩ, Ngai nĩ atũiguagĩra tha mũno. Ngai nĩ watha nyingĩ mũno, na ũmũthĩ ũyũ nĩ akũiguĩrĩire, na nĩkĩo tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha twarĩrie ngoro yũrĩtwo nĩ hinya. Mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Irũngũ araiga, "Tuned sana, Shikũgeithĩ, Shikũgeithia kairĩtu kau." Ndagĩka. Nĩ wageithio nĩ Maina wa Irũngũ. Mũndũ ũgwĩtwo Eliza Njogu araiga hi, aratũgeithia cia kĩrori igũrũ, na ithuĩ tũgakwĩra hi. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Pati, DJ witũ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, agakiuga amewasalimia sana, tumesalimika. Mũndũ ũgwĩtwo Anne Wanjiru araiga, "Shiko, mko smart sana," ametusalimia na ithuĩ nĩ twageithĩka mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Pauline Kaso araiga, "My girl Jay-Z Shiro, may God always help you to give the kids the best." Amen. Nĩguo mũndũ. Ah, Ngai ateithagia mũndũ ona hĩndĩ ĩyo kũroneka ta gũtangĩhoteka ĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred Baragu atiga, "Wũiye, I feel the pain." Nĩguo Winfred Baragu araiga nĩ aigua ruo rũu rwaku, na agagĩtwĩtĩra mũndũ ũgwĩtwo Tata Monica wa Gĩtengera na Elizabeth Njogu. Sasa mama arakĩnjĩra, "I'm watching," ngakwĩra asante na karibu sana. Mũndũ ũgwĩtwo Winfred Baragu, Frank Frank, na mũndũ ũgwĩtwo Kuja Kaja, Prince Harrison Kĩnuthia wa Kĩnuthia Kaminjũki Kujeni, na ndikĩũĩ kana Baragu nĩ ũkĩonire Kaminjũki ngũtigĩte agĩethwo, na nĩ ũru mũno kũhitha mwana wene ũgacoka ũgatũria ekũ, na nĩ ngũkanirie. Mũndũ ũgwĩtwo Shadi wa Shiko arakiuga, "Tuned Naivasha Mĩrera." Thank you mũno, Shadi wa Shiko, tũgeithanĩrie wĩ Naivasha. Mũndũ ũgwĩtwo Winifred auga, "May God heal your heart, there is God in heaven." Na nĩguo ge smart ta njĩra mama biũ biũ, kanda icio andũ mwendaga atĩa? Shadi wa Shiko, ta twĩre mwendaga atĩa, tondũ rĩu wagĩkorwo kanda nĩ gũkĩnyuguta ndĩmu ta ĩno na kũu rĩ. Ah, kaĩ gũthiaga atĩa ĩ Ngai, tondũ no ũkĩrigwo nĩkĩ mwendaga, tondũ ona mũtikĩtaũkĩkaga andũ aya. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro, nĩ wambĩrĩria mũtũrĩre na nĩ wambĩrĩria wĩra, nĩ wambĩrĩria rĩu gũikara na ciana ciaku, mũtũrĩre ũgũkorwo ũhana atĩa? It was not easy. Ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ. Ũmenye rĩu mi mũndũ ũrĩa mũrateithanagia nake, he is not there, you are all alone. Nĩwe ũmenye kũrĩa ũkũrutĩra ciana irio, nĩwe ũmenye kũrĩa ũkũruta house rent, nĩwe ũmenye kũrĩa ũkũruta school fees, nĩwe ũmenye kana mumu wanyu ona gathĩna kũrĩa ũkũmũrute. As in, it was not easy, not easy. Na I thank everyone who have ever been into my life, because I have very many people who have been so supportive, very supportive. Pauline Kasau, I love you so much, mommy. Nelson Masimaringa, very many people. Cyrus, my cousin, I love you so much. Lispa, my cousin. Shiro, nawapenda sana. As in, they were just so supportive. Ũndũ ũrĩa njokagĩria Ngai ngatho nĩguo, even after all that, my family walinishika. Macokire gũkũhold. Yeah, they hold mani holdire with a lot of love na makinyona there is still life after this, don't be so desperate. Tondũ reke ngwĩre, ndirikanaga kwĩ hĩndĩ ndatuĩkire rĩu nao depression ĩningĩte, we ũrainũka ũkerwo anga ng'ania araugaga nĩ arendeirwo nĩ mũthuri, yani ũkaigua you are so desperate. Depression yaningire. Kĩnyũrũri kĩa nginya ona nĩagĩkĩte ũhiki. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ gwa kairĩtu kau getagwo Lucy. Niĩ ngĩinũka, mami anjaragĩria ndĩmũrorete ũũ, ndiraria, ndirauga ũndũ, irio cirarehwo, ndirarĩa, yani I'm just there, ndĩraigua. Maithori ndarĩrire, maithori rĩu ona nĩ mathirire. Like you are just there ta kĩbica tu. Na ndakwĩra ndagera, nĩwona ũrĩa mũndũ ũhihagia wega na thayũ, ndageragia kũhihia ngaigua ona mĩhihio tirauma. Yeah, so reke ngwĩre, there is God in heaven. Amen. Tondũ naniĩ nĩ ndathire magũrũ-inĩ ma njĩra ciakwa na Jehova, ngĩra Ngai, we ta ũrĩa ũtũraga muoyo, kĩgongona gĩtheru, nyitĩrĩra, tondũ wandekia niĩ ma no ngũthira. Na Ngai ndandiganĩirie, Cikũ. And I thank Dennis Ndegwa. Dennis Ndegwa nĩ mũini. Dennis Ndegwa nĩ anirekondeire rwĩmbo rwakwa. Dennis Ndegwa anirekondeire with no even a single bob, akĩnirekondera rwĩmbo na Charo Charming Media. Akwĩhoki ona Charo ndandĩhirie ona ciringi ĩmwe. We Charo ũkĩheana ciake no gĩciheane. Yes. Tondũ onani hĩndĩ ndaikarĩirwo nĩ kamũtũrĩre, by the way, I always give my story. Hĩndĩ ĩrĩa ndaritũhĩirwo nĩ maũndũ mũno rĩ, na nĩ wega nĩ wagweta Charo rĩ, Charo nĩwe waheire wĩra wa kũrĩithia ngũkũ. Ndarutaga thumu gwa Charo wa ngũkũ. Niĩ ũyũ njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ ũmũthĩ, my story is interesting. Rĩu akuona ndĩraigua tarĩ o kũ highlight. And nginya nĩ ndatahaga maĩ mũno na ng'ong'o ma ngũkũ icio, mũtũngi ndarĩhagwo gĩbaũ. And Charo could someday and ask me, "Hey, the way you are beautiful, nĩ mathĩna marĩkũ maũgeragĩra ũtendaga kwaria?" Rĩu rĩngĩ akona nginya nĩ nogire, I'm exhausted, rũciũ ndingĩhota kũroka wĩra tondũ gũkũ magũrũ nĩ manogire nĩ gũkua mĩtũngi, kũruta thumu wa ngũkũ na iciko ũgĩkĩraga makũnia-inĩ. And at times ũgakora Charo anjĩra, "Kengirie ĩno, rũciũ hurũke." Koguo ũngĩaria cia Charo kũnyitĩrĩra mũndũ, I know what you are He talking is a about. Nĩ mũthuri tu, yani nĩ mũndũ He is a humble person. He is a very humble person. Yes. And Charo, nĩ tũkwendete. Ah, he's a great person. You're just so great. Ona Dennis Ndegwa, I just appreciate you wherever you are. Nĩ tondũ ma reke ngwĩre, mũndũ gũkwĩra ũka ngũrekondere karwĩmbo Atĩ for free. For free, na ũngĩaga kwĩra ũka ngũkĩre video for free, nĩ Ngai. It's God. Eh, it's God. Matikĩrathimwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkũnyitĩrĩra Amen, that time. Amen, amen. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩthire ũguo, Cikũ, ngĩkĩhota gũkĩrũngama wega, ngĩgĩthiĩ ndĩrutanĩirie. Nĩkĩo rĩu no nginya No nginya ũkĩrutanĩrie. ũgiginyane. Wona kanyamũ ũgagĩ save kanyamũ kanini hivyo hivyo hivyo, na Ngai akĩndeithia, tondũ rĩu thaa ici ndingĩkiuga Ngai ndandeithĩtie, na Ngai no arathiĩ na mbere na kũndeithia, tondũ harĩa ndarĩ ira tiho ndĩ ũmũthĩ, na tiho ngakorwo rũciũ. Amen. Anytime wona wehoka Ngai, even you single mother wĩ hau, wehoka Ngai na wamwĩrĩgĩrĩra, maũndũ maku marĩthiaga wega, nĩ Amen. tondũ nĩ Ngai wa kĩrathimo. Amen. Oh, yes. Nĩ message ĩno ndona ya mũndũ gwĩtwo Pauline Kasora iga atĩrĩrĩ, "We love you too back. Nimelelewa na single mother and it wasn't easy, and look at me now. It's just a matter of time. Lea watoto wako, one day you look back and say, 'Thank God I took this bold step.'" Nĩguo araiga mũndũ gwĩtwo mũthũngũ mũirũ wa Hidai, my brother, arakĩnjĩra nĩ agĩũka following up with us, and thank you sana, my brother. Kũrĩ mũndũ wekire ũhiki na atũraga in a brutal marriage, atũraga mbara ya heho nĩ tondũ wa family. Rĩu ndĩrenda tũima story yaku because people now nĩ maigua ruo rũrĩa ũgereire, harĩa ũkinyĩte ũmũthĩ, na nĩ njũĩ Ngai aragũtwara kũnene, and we can say that harĩa ũrĩ, harĩa warĩ hĩndĩ ĩyo Tiho tiho ũrĩ ũrĩ ũmũthĩ. At least today you can smile Sure. and wĩre andũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Rĩu ndĩrenda twarĩrie mũndũ ũcio nĩ ekire ũhiki, atũraga in a brutal marriage. Mũndũ ũcio nĩ ũndũ nginya wa gwĩciria, family itũ makaiga atĩa, ndainũka ngathiĩ kũ, andũ a itũra makaiga atĩa? I want you now to talk to that person nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia ngoro ĩyo. Mwendwa wakwa, mũrata wakwa, rekei ndĩmwĩre, okorwo gwĩ kĩndũ kĩngĩkũraga wĩ mũnini, nĩ gũkorwo in a brutal marriage. Tũtirauga ihiko ithire, na airĩtu na anake na atumia na athuri, you listen to this very carefully. Very carefully, yes. Tũtirauga ihiko ithire, but be good to your partner, tondũ to atumia me ihiko-inĩ citarĩ njega, even men, kwĩna athuri mahũragwo nĩ atumia ao. Biũ. Na to nginya mũndũ akũhũre na haro ya mwĩrĩ, Cikũ. Mũndũ no akũingĩrie heho heho, tondũ niĩ ndirikanaga ndonaga mũthuri ũcio aingĩra ũguo nyũmba, ngaigua Yani Ũkaigua ngoro ũkaigua yarũgama. guoya, yani ndingĩonire mathaa rĩu nĩ makuhĩrĩirie, nĩ waguoyoha, fearing your partner, atĩ ũgĩthiĩ kũmwĩra ũndũ nĩ ta kana ũrĩa gathiaga he, ona ti ta kana, ndiũĩ ona nĩ ta mwarimũ, ona ndiũĩ nĩ ta kĩ, yani you don't know what will come up. Njuge atĩrĩrĩ, okorwo ndũrĩ na bata na mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, just let him or her go, tondũ ruo rũrĩa mũndũ ageragĩra no rũmũtũrie na thutha mũingĩ na thĩna mũingĩ mũno after that. Okorwo nĩ ũrenda mũndũ, ikara nake, no okorwo you are not in need of someone, just mũrekere, mũrekererie tu athiĩ, nĩ tondũ gũkũ nja rĩ, kwĩna andũ mangĩkorwo na bata nake. Lois Kimwe arakũtwĩrire atĩrĩrĩ, mũmenyerere, mũtuge kũmũtuga, wona wamũrekereria, hĩndĩ ĩyo nĩguo akamenya ĩno nĩ queen, na to queen nginya kingi. Wahota kuga atĩ rĩu, "Ah, we gĩkĩ gĩthuri anga kĩkĩ," ũmũtiganie athiĩ acemanie na cikũ na make mũciĩ wega mũno, tondũ nokorwo nĩo mombanĩirwo. Koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, andũ mendane nĩma, no ndũgaikare handũ na depression wetereire atĩ rĩu atĩ Ngai nĩ arĩgĩũka, na tondũ reke ndĩmwĩre kĩndũ kĩrĩa kĩratũma andũ makorwo na thĩna mũingĩ mũno, nginya njũragano ici tũrona, it is now that one: ndũrĩ na bata na mũndũ, ndũmwendete, and you are still there. Kana rĩngĩ we ũikarĩirwo nĩ mũndũ, mũtũrĩre ũikarĩire, and you are still there. Mũthenya ũmwe rĩ, ũgakira ũguo, ĩ ndũrarire mũtumia ũrĩa ũgaringire na kana gake, atĩ mũtumia, mũthuri wake athiaga ona ndatindanagĩra nake. You No see? Onake acokire gũka kwĩyũraga. Onake acokire gũka kwĩyũraga. Why? Nĩ tondũ waikarire hau. Ma ti ũndũ ũbuildagio, ũtuĩkaga builded atĩ na mũthenya ũmwe. No, you cannot build that in one day. Nĩ ũndũ marakara mehaicanĩrĩire, makeiganĩrĩra, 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 ũgakinya handũ ũkaigua, "Now I cannot make it, ndingĩhota gũthiĩ na mbere." No njĩre mũndũ atĩrĩrĩ, ndũgakinya hau hakũigua atĩ ndũgũthiĩ na mbere, nĩ ũkwĩyũraga, ũndige ngĩrĩa gĩtheri, na nĩ ũkuona mũtumia ũngĩ ũkũndiga wĩyũrage na ũndige na athuri angĩ, na no ngũhika na thiĩ na mbere na mũtũrĩre. Just set your life free, ĩtĩkia Ngai, mwĩhoke, na mũtũrĩre nĩ ũgũthiĩ wega. And we are still praying atĩ Ngai ateithie ihiko iria twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, andũ maruo maya Ngai matwehererie, because we just need God. We need God. Andũ aingĩ arĩa me ihiko-inĩ, if they can come here and start telling you mathĩna marĩa mageragĩra, it's a lot. Nĩ tũranagia atĩrĩrĩ, karĩ inyuĩ athuri aingĩ nĩguo moranagia, karĩ o aya ma thikũ ici maragerera, kaĩ atumia a tene matagera? Rekei ndĩmwĩre, athuri acio a tene nĩ mahete atumia ao gĩtĩo. They were onokorwo mũthuri nĩ egũthiĩ na hau ombane, nĩ egũka akwĩre, "Nyina ng'ania, nĩ ngũkũrehera kairĩtu kanaĩ bra bra bra." No rĩu inyuĩ athuri arĩa megũkũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa mareka nĩ matharaũ. Agũkwanjĩrĩria gũkuonia matharaũ njikũ, agakũringaga haro, nawe nĩ egũthiĩ na arugĩrwo ngima na arĩe. You see, rĩu we kĩronda gĩkanjia gwĩthegea thĩinĩ wa ngoro yaku, na ruo rũu nĩ rũrũraga atumia aingĩ, because if you can say, atumia aingĩ marakua magatiga athuri ao because of this. No ningĩ nao atumia ũikarĩire mũthuri ona ndaragia kũu ithe wothe. Ona ndaragia. So andũ nĩ mendane. If you are in need of someone, ikaraniai. He kĩũria kĩrangenia haha na nĩkĩo ndĩrenda gũthoma, kĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũthũngũ Mũirũ wa Hindai. Aroria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ age-inĩ ĩigana atĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩ nĩ single? Na arauga wongerere thauti, mũndũ ũgwĩtwo ũcio. Atĩ tondũ nginya age-inĩ ya 60 rĩ, you see people getting married. Ĩĩ. Okay, ta rĩu niĩ no njuge hakwa ndĩ single nĩ tondũ ndikĩrĩ mũhiki. Ndũrĩ na mũthuri. I don't have a husband. Mũthũngũ Mũirũ, we wĩna mũtumia kana ndũrĩ? Okorwo wĩ nake rĩ, Ndũrĩ ndũrĩ single. single. Yakĩkorwo na girlfriend na hau nja, you are dating, you are single. I'm single but dating. Yeah, because gũkorwo ũtarĩ single nĩ gũkorwo atĩ you are together. O wĩika, wĩikarĩte wĩika. Shiko, wĩ single kana we? Ah. Ah, nginya tondũ he hĩndĩ ndĩrapostĩte kanyamũ Facebook kararehe thĩna mũno. Ah, na Mũthũngũ Mũirũ akiuga atĩrĩ, "Gwathũka kĩũra rũga." That my slogan every time. Na by the way, nĩ mwandĩki ũhoro ũyũ mũno, mũndũ gwĩtwo Irene Gĩceha, onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Thank you mũno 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 mũno. Pauline Kaso hapo sasa. Mũndũ gwĩtwo Mũthũngũ Mũirũ akatĩrĩ, "Marriage is a great gift from God. Nobody knows what will happen about our relationship. Only God is in control." Mimi nikiangalia Nikiambia my wife nakuja na mrembo mwingine, she can kill me. Tena, how can I date another girl and there was an agreement we made? But you are forgetting. People, They are forgetting. They are Maratu forgetting. atiriri, maratu, I'm not dating someone else, but they are doing that. As in, ona nĩ sawa kĩndĩtei, mũtikĩhithe. Aha. You know, Ũcio na matirahitha. Mũtirahitha. Ona ndĩramaka ũrathiĩ ũramuonia, yani unamwekea tu kwa macho. Niĩ ona njĩraga andũ atĩrĩrĩ, it is not a big deal tondũ niĩ ndareheirwo hau physically. You see? Rĩu Ona ndũrahithwo, ona niĩ ndirikanaga kwĩna kĩnderirwo. Nderirwo atĩrĩrĩ, thiĩ borithi. Ĩyo niĩ ndierirwo thiĩ borithi. Nderirwo atĩrĩrĩ, nĩ wamenya rĩu hena ũndũ, hena andũ hana hana, ngĩkĩũria. Nderirwo rĩu rĩ, handũ ha maũndũ maingĩ ndũthiĩ borithi. Niĩ ona thigagĩria gĩtĩ tondũ agĩikarĩte ngari itũ haha mbere. Athigagĩria gĩtĩ ũguo niĩ njikarĩte back bench. Koguo these things are there. They are there. Na nĩkĩo ũiguire ona- atĩa? Okay, that time ndikwenda kwaria tondũ ũmũthĩ ndigũkĩte kwaria ũhoro wa testimony yakwa, but kũrĩ ũndũ Ngai ekĩria thĩinĩ wakwa by then. Ngĩ relax, I felt relaxed. Nĩ ũndũ wakwa wonete maruo nginya ũgakinya handũ ũkarelax. Yeah, it's true. So well relaxed, rĩu ngĩikarĩire cia sitakuuliza, sitakuongelesha, but rĩu mũhiki nĩ aremirwo gwĩkontrora tondũ rĩu nĩ akora ndiraria, ndirarũa, ndirĩ na ũru, we mwenyewe we nĩwe waremirwo gwĩkontrora. Akiuma agĩthiĩ. Ndegũthiĩ akĩambia kwĩ misbehave. Nĩwanyita nĩ akũhithĩtwo No rĩu nĩ ambĩrĩria. No nĩ ambia rĩu we mwenyewe ambia kũ misbehave. These things are there. But imagine that ndatuĩkire controlled throughout. Wow. For the next full day twatindire nao na ndarĩ ndirĩ ũndũ ndekire. I would say nĩ Ngai wakũteithĩtie na grace. Nĩ- ĩyo grace- Tondũ andũ aingĩ ta korwo nĩo, what they would have done. Kũrũa. Ũkũrũa na rĩngĩ mũumizane. Kana wage kũrũa cikũ, no ruo rũrĩa rũgũkũrũmĩrĩra thutha ũcio rũrehe maũndũ maingĩ. Tondũ andũ aingĩ tũheaga hinya tũkauga atĩrĩrĩ, imagine mi hata nikijua bwanangu ako na mtu nje siwezi feel. Lakini ũngĩthiĩ njĩra-inĩ yaku wewe wiki tu Ũmakore. wĩte nĩ ũkũigua ruo rũrĩa mũndũ aiguaga wĩigua for sure. No he handũ hakinyaga nguga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa no hĩndĩ ĩyo mwarĩ hakuhĩ gũtigana. Okay, tũtiarĩ hakuhĩ gũtigana tondũ in fact ona ndakoretwo ndacoka after a very long time of gũthũkũma, ndacoka nĩgetha tũgake mũciĩ and ndiaikarire ona in fact ndianinie mĩeri 5. Na nĩwe wamũcoka nĩguo ũrĩaga mũndũ. Niĩ na nĩguo ndĩcokete kuga Wamũcoka nĩguo ũrĩaga. Nĩguo ũratanuka mũndũ tondũ ndũngĩandĩire. But I thank God nĩ kũrĩ grace ĩngĩ Ngai aheaga mũndũ. And then kũrĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũgĩkenia ngoro yakwa. Once you know that you are a destiny carrier. Sure. Mũndũ mangĩ tũgeragĩra, Ngai nĩambaga gũkũhe kũũmĩrĩria. Ũkĩraga andũ atĩa? Na no nĩ ngwĩrĩtwo hunjie ndarega. Back to your story, Shiro, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia rũgano rũrũ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthũngũ Mũirũ arauga atĩrĩrĩ, all people who hurt people in the world of love, they'll do very bad. Do it hurts. It really hurts. It hurts. Gũtirĩ Wendete kĩndũ mũndũ, kĩngĩ Mũthũngũ wega. Mũirũ, wendire mũndũ, but no Ona arenda- ndũratambũra. Ona ndarĩ na ũhoro. Ona ndũrakuona ta wĩ mũndũ. Sure. But I would say the fruits. He kĩndũ andũ mariganagĩrwo. Na rĩrĩa ngũkorwo ngĩũka kũhunjia, I will speak about the fruits of the covenant. Yeah, sure. Fruits of the covenant. Maciaro marĩa macokaga kumĩra either thĩinĩ wa gũkorwo mũgĩ progress covenant yanyu mũkamĩtua intact kana mwamĩ lose the consequences iria iboroaga mũndũ. Rĩrĩa ngakorwo ngĩũka na mahunjio mau nĩ tũkaria. Mũndũ ũgwĩtwo Shiro, kwĩna aciari matiwelcome ciana ciao rĩrĩa ciona maruo kana rĩrĩa ciona mathĩna cirĩ gwa athuri ao. Ũngĩra mũciari ũcio atĩa? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, mam kana dad, mwana ũcio nĩ waku. There are even some who blames their children. Akorwo nĩwe wĩ mũirĩtu rĩ, tondũ mamu wanyu tũkore nĩwe nĩagũkondema we wĩ mwarĩ. What would you tell such a parent? Niĩ ingĩkwĩra atĩrĩrĩ mũciari, atĩ mwana ũcio nĩ waku nĩwe weciarĩire. Na mwana ũcio angĩthiĩ agerere ruo akue, we nĩwe ũngĩkorwo na ruo rũu. Na ruo rũrĩa mũndũ ageragĩra rwa kũndinayo nĩ mũciari, nĩ ruo rũkoragwo rwĩ rũnene mũno. Because I have people makoretwo makĩnjĩra niĩ Shiro Joyce gwathiire ũna na ũna na niĩ mũciari wakwa nĩ andegire, rĩu ndirĩ na tha. Ũkarathiĩ kwĩra mũndũ tiga kũnyua njohi, Akanjĩra ũranjĩra ndige kũnyua njohi na niĩ mami nĩ andegire. Ndĩrathiĩ kũ? You see, koguo mũciari tiga kũreka mwana waku atuĩke desperate. Ndũĩ kĩrĩa mwana ũcio waku akuĩte. You don't know his or her tomorrow. No korwo rũciũ ũgakorwo wĩ wĩira thĩinĩ wa mũciĩ waku. Nĩ tondũ mũndũ no nginya akagerera ruo-inĩ na nĩgetha mbeũ yaku maũndũ marĩa ũgũcoka gũciara thutha ũcio ũkahotaga kũmĩrĩria andũ ũkamera nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Koguo mũciari enda mwana waku tondũ wona waga kwenda mwana waku gũtirĩ na mũndũ ũgũkwendera mwana waku. Oh yes. Wow. Kwĩ mũtumia wĩ hau ena twana nĩ aingatirwo nĩ ateirwo ndoĩ kwanjia ndoĩ kũrĩkia atĩa. Hau nĩ wahũmũka. Ha twana haritũhaga ĩ. Mũtumia ũcio nĩwe ndĩrenda twarĩrie cause you are a victim now. Nĩ njũĩ gũkwarĩria gũtingĩkorwo gwĩ kũiganu. I know you, you single mother, you are there. Rĩngĩ ũgereire ruo rũrũma na nĩ njũĩ ti ruo rũkoragwo rwĩ rũhũthũ. I know speaking to you here maybe won't be enough, but how I pray atĩ kiugo tu kĩmwe gĩkũhe mwĩhoko ũmenye atĩ you are born to be to, as in to shine. Waciarirwo na nĩgetha ũtuĩke a shining star. Koguo tiga kwĩmena mũthenya wa ũmũthĩ. Gũteo nĩ ũcio wa gũte ti kuga atĩ ndũngĩona ũngĩ mwega na mwake mũciĩ nake. Na gũteo nĩ ũcio wa gũte ũmũthĩ ndũramenya gũte nĩkĩ, ndũramenya kĩrĩa kĩngĩacokerera thutha ũyũ. Hoya Ngai, ruta wĩra o ũrĩa ũgũcemania naguo. Don't choose mũndũ tumia hĩndĩ ĩrĩa wĩna twana twaku hau handũ ha gũtuĩka so desperate. Don't choose work. Ruta wĩra wĩ ũrĩa we ũngĩhota. Fanya kazi, lisha watoto wako. Bas hau nake ruta wĩra waku nake Ngai oke aingĩrĩre wĩra waku. Nĩ njũĩ nĩ ruo rũkoragwo rwĩ rũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa we ũrakinya handũ ũkaigua Ngai niĩ nĩ ndaremererwo tondũ cikũ mũndũ nĩ aremagĩrĩrwo. Ta wĩhoke Ngai, tetĩkia Ngai, ta thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tiga kwĩrekereria na ndũkareke nginya kũhũthĩrwo nĩ andũ tondũ nao andũ matuire rĩu marĩhũthagĩra single mothers. Don't give them a chance to use you. Wĩĩtĩkie, wĩhe hinya, ruta magũrũ ngunia na wona weĩtĩkia na weiyũria nĩ ũgũtobora nĩ tondũ nake Ngai nĩ aroraga mũtumia wothe ũtarĩ na mũrũri. Yes. Kĩangũria kĩũria gĩkĩ nĩgetha twarĩrie mũndũ ũcio wĩ hau wĩna thĩna wa kũigua we ndangĩenda kũhika. In future, do you plan to get married again? Yes. Ona ndireterera ũrĩkie. Yes. In future niĩ nguga atĩrĩrĩ, sometimes back Apolline Kaso, watu wenye tuko so close na wao, they know ati ni me I used to say, "Kai, ona ndingĩenda, ona siwezi taka," as in I ndiabelievaga atĩ ai, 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 ai. You never like believed one in year marriage. ago I never believed in love, leave alone marriage, nginya wendo. Hey, me, I never believed in marriage and in love. Warĩ in denial. I was in denial. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ ngĩciria Ngai ahete nĩ ndĩraigua rĩu Nĩguo no wende mũndũ. Nĩ ndĩraigua ihinda rĩtarĩ kũraihu Ngai wona ahete ũngĩkorwo nĩ wendi wa Ngai, I will. Na no wĩke ũhiki? Aca. Actually, let me tell, reke ngwĩre, Shiko. No, You are I my- know you would say no because you are not mutisainĩte papers, eh? But if so, would you do a wedding? No. If even Why not? Ona kana nĩ atĩa, kana nĩ atĩa, kana nĩ atĩa, niĩ reke ũhiki nyambe ndigane naguo mũtigeterere njũgũ cia Shiro Joyce. Okorwo nĩ ngĩka ũhiki Shiko rĩ, nĩ after gũikaranga, but for now ndingĩona. Actually rĩu nĩ ta andũ tawe close to me nĩ makamenya iya cio nĩ aragĩire mũndũ, reke tũthiĩ tũmũcerere, but inyuĩ mwĩkĩrĩa njĩtĩkĩrie tu. Is it bad to do a wedding? It's not bad, no mũndũ arĩa ũkĩrĩa, but me for now reke njuge ndingĩka ũhiki. Haya, tondũ nĩ wĩkĩte ũhiki rĩ, what are the advantages of a wedding? And because rĩu nĩ ũraiga ndũngĩka rĩ, what are the disadvantages? Nĩ nguga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa weka ũhiki rĩ, mũndũ akoragwo na gĩkeno. Cikũ ũkoragwo ũkĩona Ngai andũ magoka ũhiki wakwa, yani mũndũ nĩ akenaga by the way tondũ rĩngĩ wakĩrĩa na njuge atĩrĩrĩ, ũhiki nĩ ũheithagia mũndũ gĩtĩo. Nĩwonaga andũ arĩa mekĩte ũhiki kwanja na kũrĩa ũguo gĩcagi-inĩ kai walifanya harusi. Ũhiki nĩ mwega, niĩ ndirahũra ũhiki. Harusi ni nzuri sana. Na ningĩ andũ mekĩte ũhiki nĩ marĩ fears ciao, no kũu kũrĩ o matarĩ fears ciao, matarĩ ũndũ mamakagia, monire maũndũ nginya rĩu. Yeah, matirĩ ũndũ ũmamakagia. Koguo niĩ ndirauga ũhiki nĩ mũũru, no nĩ ũcio nĩ mũrũngamo wakwa. Ĩĩ, koguo ũhiki ti mũũru, ũhiki nĩ mwega, my brother na my sister. Okorwo nĩ mũrabanga gwĩka ũhiki, twĩtei, nĩ tũgũka na tũine biririnda na tũrĩe njũgũ. No ningĩ ũrĩ o disadvantages ciaguo. Ĩĩ, tondũ ũhiki no ũkũrwarie ciku. Ĩĩ. Andũ arĩa aingĩ me kĩhiko-inĩ mararemwo nĩ kuma rĩ, nĩ acio rĩu nona acio arĩa mahikire. Arĩa mahikire na kĩhiko gĩa kanitha. Ĩĩ. Ũndũ gwĩtwo Pauline Kaso araiga atĩrĩrĩ, "It's better a divorced daughter than a corpse just because she had no place to learn to." Oka mũciĩ nĩ amũkĩrirwo na ateithio kũrũgama rĩngĩ. It's true. Thank you sana, Pauline Kaso. Mũndũ gwĩtwo Mũthũngũ akauga atĩ, "My mom in year 1992 took a lady from Murang'a after abandoned by her family juu yuko na mtoto. My mom helped her with all her responsibility. Today the man is a doctor, Nairobi Hospital. Never neglect your child juu ya kupata mtoto." Atĩ ateirwo, mamu wa mũthũngũ akĩmuoya, agĩteithia mũtumia ũcio with all the needs that she needed. Rĩu kana kau ateire rĩ, Rĩu nĩ ndagĩtarĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ Do you ndagĩtarĩ. see? Kena mũndũ kana mũthũngũ mũirũ, doctor na mũndũ na mũthũngũ oigaga atĩrĩrĩ, "Shiro Joyce amejiamini proper. I like your spirit team." Thank you. Kujiamini na atĩ uache kuangusha mũthũngũ, harusi lazima. Nĩcio ũguo ũguo. Nĩ mũthũngũ mũirũ, ũtige kũmwangusha, ũhiki no nginya wĩke. Mũndũ ũgwĩtwo wĩrere, mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩmi Nelson araiga, "Great show." Thank you sana, Mũrĩmi Nelson. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Praise araiga atĩrĩrĩ, ndaga ndang'ang'ana ndaingĩra mkosma. Rose Praise, ũramenya mathĩna maku dada. Ndĩrenda ageni. Na ĩĩ, araiga ang'ang'ana nginya ingĩra, amenya akiuma na tũmathĩna tũkũmũgiragĩrĩria. Rũci, Ngai arogũcerera na nĩ tũĩ ndũkũng'ang'ana rĩngĩ thutha ũyũ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai Na no matu-inĩ. tũgĩkwendete. Na nĩ tũkwendete mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ciro, tũrĩkĩtie tũkirie gũtiriha rũgendo rũrũ kana rũgano rũrũ, na tura make fun because we need to encourage people. Yeah, sure. Tondũ rĩu nĩ tumire kwa maithori, rĩu twĩ comfort zone. Ah, tweiguire. Nĩ tweiguire. Ona after gũtigwo na kũnyararwo na kuoneka ta tũtarĩ hĩndĩ tũngĩũkĩrĩria, Ngai okire. Ngai nĩ okire na Ngai nĩ agũka onawe ũrĩtwo nĩ hinya. God Amen. is coming. Ngai nĩ aroka gũkũnyita ũguo aike gĩthigithanio. Mao gĩthigithanio-inĩ kĩu, kĩũndũ kĩhanĩke. Na mũthũngũ aiga wĩke ũhiki. Mũthũngũ. Ũtige kũrega ũhiki. Aya, kwĩ mũndũ ũtekĩte ũhiki na tondũ, because I know mũndũ umĩte ruo-inĩ nĩ akoragwo e mũtarani. Sure. Ah, mũthũngũ arakũ advice wĩke ũhiki na nĩ ũrenda. Ngoria atĩrĩ, kwĩ mũndũ wahikĩtio kĩhiko gĩtarĩ gĩa kĩa ũhiki and now rĩu e willing gũkorwo agĩka kĩhiko kĩa ũhiki. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Is it advisable? Yeah, it's advisable, tondũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa mwahikania na mũndũ rĩ, nĩ agũkũ, as in nĩ ũgũtuĩka wake officially. No na kũrĩ o ũguo no mateagwo. Koguo ngũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wĩ okay kũ invest in a wedding, it's okay. Aya, kwĩ andũ matũraga mastikĩte wedding-inĩ, akaiga, "O ndingĩhika hatarĩ ũhiki." Rĩu mũirĩtu ndarĩ ahika, no ndingĩhika hatarĩ ũhiki, anga kĩ. My sister. Do these people waste a lot of chances on A lot, a lot. Koguo ũhiki tiguo mũico? Ĩ, tondũ ta rĩu niĩ harĩa ndĩ thaa ici rĩ, mũndũ angĩũka anjie kũnjĩra atĩrĩrĩ, "Shiro Joyce, ndĩrenda kũhikia na twĩke ũhiki," nĩ ate chance. Niĩ ndigũ kaba njarie hakwa ma, niĩ ndigwo hakwa ndethikĩrĩria, ndigwa ta ndĩngĩhota kũrũngama rĩngĩ atĩ rĩu nga imagine. Koguo nĩ airĩtu nĩ mateaga chances nyingĩ mũno. Niĩ njugaga atĩrĩ, as long as you are becoming to, as in you are becoming one, niĩ ndionaga ta na no mate chance, tondũ rĩu mũndũ ta mũthũngũ mũirũ rĩngĩ ndarĩ kanyamũ kana mũirũ rĩ wa kang'ara. Ndirakiuga matirĩ, I'm just giving an You are example. giving an example. Rĩu Na ũcoke Maina na Irũngũ hihi. Na Maina Njamba News. Na Donda Mosa wa Mwangi. Ũcoke nawe ũthire hau ũramwĩra nĩ ũrenda ũhiki, ũra as long as no mũtwara kũrĩ aciari waku, nĩ athiĩ, nĩ amenyekana mũciĩ, endeleni na maisha, sukumeni. Maisha isonge. Eh, nĩ mũgeka ũhiki after. Ngai witũ arotũteithia. Na ndona ndagĩka citũ nĩ ciateng'era mũno, ndĩrenda tũkĩ wind up. Ũtwarĩrie ciugo ciaku iria ũngĩenda, iria ũngĩigua atĩ he mũndũ wĩ hau wĩna thĩna, kwĩna ciugo itanaria, kwĩ kaũndũ ingĩenda kwĩra mũndũ wĩ hau ũrĩtwo nĩ hinya. Those are the words I want to give you this chance. Thank you so much. Yes. Niĩ ndĩ ta Shiro Joyce. Kendore kamera. Ĩ, rora kamera ĩrĩa. We ũrĩtwo nĩ hinya. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũheanaga hinya. We ũraigua ta ũkinyĩte mũico, ngũkwĩra atĩrĩrĩ, there is God of another chance. Amen. Nĩ harĩ Ngai ũkaga agakuoya kĩnda yayo ũguo, agakũruta thĩna-inĩ cikũ, agathiĩ agakũrĩkia handũ nginya ona thũ ciaku ikarigagwo gwa na ihenya atĩa. Koguo tiga kũrwo nĩ mwĩhoko, mũico waku nĩko kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Rĩrĩa ũraigua rĩu niĩ maũndũ marĩa ndĩnamo ndingĩmahota rĩngĩ, hau nĩho Ngai okaga agakũnyita guoko, mũgatwarana nake ikinya kwa ikinya. Just do this. Hoya. Nĩ njũĩ kwĩ handũ mũndũ akinyaga akaigua even you cannot be able to pray. Ndũngĩhota kũhoya nĩ maruo marĩa rĩngĩ ũrage, not necessarily makorwo nĩ ma kĩhiko. Kwĩna andũ marwarire cikũ, they cannot be able to eat. Kwĩna angĩ marwarĩirwo nĩ andũ ao, mbeca ciao ciothe magĩthũkũma no mũrimũ-inĩ. What I would tell you, ndũkorwo nĩ hinya, just have hope in God, pray, trust in God, na wĩhe hinya we mwene, amba wĩĩtĩkĩre it happened. Tondũ rekei ndĩmwĩre, wona waga gwĩtĩkĩra, onokorwo nĩ mũciari waku warwarire, amba wĩtĩkĩre it happened. Onokorwo nĩ watigirwo nĩ mũthuri kana ona nĩ mũtumia, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ ona andũ matigirwo nĩ atumia, amba wĩtĩkĩre. Onokorwo nĩ ũrandĩtaga kairĩtu kau ũrandĩtaga karagũtiga, just accept. Onokorwo mwanake ũcio ũrandĩtaga nĩ aragũtiga, accept it happened. Now what next? Oya ikinya, hoya Ngai akũrehere solution. Sure. Nĩ tondũ Ngai nowe ũkoragwo na solution. Amen. Twĩtangaga nĩkĩ? Na kĩambĩrĩria kĩa Ngai nĩkĩo mũico witũ. Mũico wa mũndũ nĩguo kĩambĩrĩria kĩa Ngai. Very true. Okaga agakuoya, agagũtwaraga thabarĩ, mũgathiania nake na agakũinua. Koguo ndũkorwo nĩ hinya, mwĩroreri witũ. Amen. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrio, ũkĩmenyaga atĩ Ngai e gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, etagĩrĩra andũ arĩa morwo nĩ hinya. Akĩrĩ mũhei hinya andũ arĩa matarĩ hinya. Amerũhagĩria. Ĩĩ, ta thiĩ ũringaringe tu mũrango, wone agĩkũhingũrĩra, because the Bible says, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo, hoyai na nĩ mũkũheo, na mathai nĩ mũkuona. Thiĩ ũmathe, ũhoe na ũringaringe, wone Ngai ndarĩ hĩndĩ egũgũtiganĩria. Amen. Yes. Thank you so much. Kethome ndũmĩrĩri ya mũico nĩgetha ngũhe kanya ũgeithie andũ erĩ, tondũ mathaa maitũ nĩ mateng'era mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthũngũ mũnyaiga atĩ Shiko Kamitha rĩu unanichekelea sana, gwathũka kĩũra rũga. Rĩu mũthũngũ nĩ kĩrũgaga, ndũgũikara hau. I think wedding in ni agreement and making dowry and acceptance to be married. Mũthũngũ ndakwĩra wambe ũrie doctor kana ena mũndũ, na ũkĩmenya niĩ nĩ ũhiki ndihana ta Shiro rĩu na maũndũ makĩrĩ o Ndamenya mega. no korwo rĩa mbere ndwagĩkĩte. Ĩĩ, niĩ rĩa mbere rĩu nĩ nyendaga kũigua cama. Rĩu no wende kũigua cama, na niĩ nĩ ngakĩrũngamĩrĩra, nĩ ndahoya kĩrĩa. Geithia andũ arĩa atatũ nĩgetha tũkorwo tũkiuga ũhoro Shiro witũ. Oh, mwĩroreri wa Sky Cable TV, nĩ twacokia ngatho mũno mũno mũno, njokie ngatho nginya handũ-inĩ ha Shiko, njuge nĩ twakena mũno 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 nĩ tondũ wanyu gũkorwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Poleni sana nĩ tondũ wa gathauti gakwa. Kaima thĩ kidogo nĩ kũina. Ira ndĩratindire kũndũ ira na iyo ndindĩte kũina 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 kũina, na ngacokeria Ngai ngatho mũno. Koguo I would say, nguga kenjaria Gĩkũyũ. Njaria Gĩkũyũ. Nguga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai amwĩke maũndũ manene. Amen. Ngai amũhe hinya inyuĩ mũrĩtwo nĩ hinya. Ngai amũrathime inyuĩ mwĩ hau mũrĩ, arathime wĩra wa moko manyu, mũtikanage bando cia kwĩrorera Sky Cable TV. Amen. Na njuge atĩrĩrĩ Shiko, andũ aya ndĩmatũme thĩinĩ wa YouTube yakwa, mathiĩ mwethe Shiro Joyce. Oh, reke nyambe njuge ma subscribe ya YouTube ya Sky Cable. Thank you. Ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube wethe Sky Cable TV, you subscribe to the channel, na nĩ ũgũtuĩka wa kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, tondũ nĩ mũciĩ mwega, nĩ andũ akeni. Ũcoke o ũtanauma thĩinĩ wa YouTube ĩyo rĩ, Shiko ĩ thĩinĩ wa YouTube. Ĩĩ, ona ndĩ YouTube. Shiko Kamitha. Ĩĩ. Ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube wethe Shiko Kamitha, you subscribe to her channel. Ũcoke rĩu niĩ ũrĩkĩrĩrie na niĩ ũthiĩ wethe Shiro Joyce. Shiro Joyce, S H I R O ndũgekĩre U tondũ Charo nĩ egũ-subscribe no no ũmũ-subscribe tondũ nĩ wa kĩrathimo. You go to Shiro Joyce, ũthikĩrĩrie nyĩmbo ciakwa na ndũrĩ wanjĩra nginya ngĩhutie rwĩmbo. Rwĩmbo rĩu rĩ, ndũkĩhutie rĩu wage kũgeithania. Hutia chorus. Ngeithanie. Hutia Reke chorus chorus. tũhinge tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Eh, reke ngeithanie, nĩ mekuona YouTube. Okay. So mũthiĩ YouTube mwethe Shiro Joyce na nĩ ngũrathimwo. Koguo reke ngeithie andũ aigana ũna, nyambĩrĩrie na my mom, ndĩmũgeithie mũno. Mom wĩ mwena wa Kĩrĩnyaga, kairĩtu gaku nĩ gakwendete na ngoro yakwa yothe. You are a blessing into my life. My brothers Jose, Dennis na Roy, I love you so much. Mama Terry, Terry na Vinina Ligan, I love you so much. Arata akwa othe, Pauline Kaso, Masimaringa, Eileen Gesheha, Lucy, I just nĩ aingĩ mũno mũno mũno, aingĩ ona matingĩthira. Lydia, Faith. Matingĩthira generally. Ĩ, njoke ndikũriganĩrwo nĩ mũthuri wa mwanya mũno etagwo Nelson, Nelson Murimi. You are so important into my life and I appreciate you and I love you so much. Na njoke ngeithie wa QD na andũ othe a Gĩthũrai gĩa 45, ndĩmageithie ndĩmere nĩ njũkĩte na nĩgetha mũkĩgũre ranji. Na makĩria makĩũramera nĩ wendagia wa mandacu. Aya, ĩ, nĩ nyendagia cũrũ wa mandacũ. Ũkoragwo Gĩthũrai ha? Ngoragwo Gĩthũrai handũ hetagwo car wash. As in, wĩ Gĩthũrai kĩa 45 rĩ, ũkuoya hau ngari cia gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Progressive. Progressive ũkũigĩrwo handũ hetagwo car wash. Car Car wash. Ũigĩrwo hau, ũkuona hau cũrũ wa mandacũ. Ũke hau andũ magĩe mandacũ na nĩgetha mĩciĩ ndĩgathire. Tũrenda kũgitĩra mĩciĩ na nĩgetha ndĩgathire. Thank you mũno, nĩ njũĩ ndũngĩenda mĩciĩ ĩthire. Ngai akũrathime mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Mercy Marika ndĩrona akiuga ameni, na mũndũ ũgwĩtwo Mawiba Chuma nĩ hĩndĩ akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ. Thank you mũno Mawiba Chuma, na kupenda sana. Na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai wa muoyo amũrathime tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũthũngũ Mũirũ oiga show was more interesting than expecting. Woo wee, Shiro Joyce, come back another day. Kũrĩ kaũndũ tũngĩbanga na ekore arĩ o gũkũ, tondũ ona ũhoro wa wĩini ndanakorwo ahutia. Njuge Ngai wa muoyo amũrathime mũno mũno mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega kuma hĩndĩ ĩyo twanjĩrĩirie tabarĩra ya Riri Mwerũ nginyagia rĩu cierekera kwĩhanda thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 2. Ngai wa muoyo amũrathime mũno, Ngai wa muoyo amwĩke wega. Thiĩ na mbere gũtwenda gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, na mũririkane kũ like na gũ follow page itũ na gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel. Kwĩ mũndũ wĩ hau ena wĩira, kwĩ mũndũ wĩ hau wĩna testimony ĩngĩhonia mũndũ ngoro, aranĩria nani nĩgetha mũndũ ũcio tũkorwo tũkĩmũrehe haha na nĩgetha akorwo akĩarĩria ngoro ĩyo ĩrwarĩte, na tũmenye atĩ nĩ kũgĩ na mwĩhoko rĩngĩ na nĩ kũgĩaga na mwĩhoko rĩngĩ. Nginyagia hĩndĩ tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, tuge Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega, na Ngai wa muoyo agũtuge. Ngũririkanie atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩwe, nĩ egũtũra agũtirĩrĩire. Mwene hinya rĩrĩa waga hinya nĩ aũheanaga we mwene, agakorwo arĩ mwĩgitio waku, arĩ thayũ waku, na ciande-inĩ ciake warĩrĩra ho nĩ ũrĩonaga ũhurũko. Tũgũcikwa kamitha. Bye bye. Have a blessed week. God bless you.